Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV tukakihoka ukiri thayo guku tugikiugaga nikuo kwa njata ya ruriri. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri nijui kwa mahinda maingi kana thiku nyingi ni wiyuritie atiriri gathega gagwitwo Kihenjo kana Monkey Zangila kana chairman wa kuria mwena wa Thugunui agikorwo agithie nako kuona ati ni akiurite muno kure nyende-ini cio kinyaniria na ni agikorwo agitiga wira kure gwa Kameme FM cwire magikoragwo magikana muthoni wa Kirumba iria yagitagwo Changamuka no riu ri kwa rita ria mbere mundu ugutwo Kizangira mwenyewe makirira muthoni wa Kirumba ni makirikite gwikorwo makiyumiritie nyende-ini cio kinyaniria haria muthoni wa Kirumba aragikorwo agiikia gabica gathaka muno akihimbiirie mundu ugutwo Kizangira mwenyewe na agakiandika caption thaka muno haria iragitumire macambiki aingi ao magikorwo magikiruta mawoni ngurani. Mundu ugutwo muthoni wa Kirumbari aragiikirie gabica gake makiri na Kihenjo gabica karia marakihurire makiri kuria mwene-ini wa Thika haria arakiandikire na caption nditu muno haria aragikiugire ati mukamukuru na ngoririkania atiriri ati caption ino ri irari in form of a question kana kirari kiuria haria muthoni wa Kirumba aragikiurite atiriri mutumia mukuru ri nawe ungigikorwo ukiri mugikuyu ni uyu atiriri mutumia mukuru agicokagirirwo na maithori koguo ri kuringana na uria ndiragikiona maundu magiikarite muthoni wa Kirumba arakigeragia gugikorwo agikiuga ati kuhana ta Kihenjo akimucokereire na maithori kana kuhana ta kuria Kihenjo agithire gutakiri na mawega na koguo ri aragikiona ni wega agikorwo agicokereria kwa Baby Tops no macambiki no magithiete na mbere gugikorwo magikiugite uria makiendete show cia mundu ugwitwo Kihenjo makiri hamwe na Baby Tops oho ri na angi magikiugite ati kwahota gwituika ati mundu ugwitwo Kihenjo ahota gwicokereria kuria mitambo-ini ya Kameme FM kuona atiriri muthoni wa Kirumba agikiugite ati mutumia mukuru agicokagirirwo na maithori na kuona mundu ugwitwo Kihenjo makirutaga wira na muthoni wa Kirumba ri kwahota gwituika ati arakenda onake gugikorwo agicokete na maithori kuria show-ini yao ya Changamuka. Icio ni ndeto itakiri njikire mukonde no tugakihoka ati Kizangila mwenyewe ahota gugikorwo agicokereria kuria mitambo-ini ya Kameme FM. Oho we mwiroreri wa Kikuyu Star TV ngagikuria atiriri urakiona ta Kihenjo kana Kizangila ahota gugikorwo agicoka kuria mitambo-ini ya Kameme FM show-ini yake makiri na muthoni wa Kirumba njarekera ria thiini wa comment section ngina kahinda kangi guku ni kwa Kikuyu Star TV.